Gĩcigo-inĩ gĩa tigania ya ithũĩro kaunti-inĩ ya Embu nĩkuo atongoria matiganĩte maronganĩte igongona-inĩ rĩa kanitha. Matongoretio nĩ spika wa bunge ya bũrũri Moses Wetangula nĩ mamenereirie arĩa maragarũra mĩario ya President William Ruto ĩgiĩ ũrĩa kũng'ethanĩra na arĩa marananga ona kungumia indo cia mũingĩ. Watu wengine ambao hawasomi sana wanafikiri rais amesema ataua watu. Rais Ruto has no history of killing people. Anybody who defends the corrupt is an enemy of the people. Atongoria ya marauga kũrĩ na andũ arĩa mendaga gũkorwo thirikari-inĩ mehotorete kũhaka ndoro rĩtwa rĩa president na thirikari yake, ũndũ ũrĩa ũtakũgiria mang'ethanĩre na ungumia a indo ici. Ameweka mikakati yani vipi atafufua uchumi wa Kenya, lakini kila uchao tukiamka wale maadui waliomuandama wakati anatafuta urais bado saa hii wanamuandama ili ile ruwaza yake, yale maono yake, ile mipangilio yake mizuri isifanikiwe. Igongona-inĩ rĩrĩ na watongoria kaunti-inĩ ya Embu nĩ magathĩrĩirie makinya ma thirikari nene ma kũhũra njeki thirikari cia kaunti nĩguo gũtigĩrĩra mũingĩ nĩ wakinyĩrio motungata ma thirikari. Na hata mkirudia atakaa ngumu mpaka tuone Embu kaunti iko kwa hiyo list. Na hiyo pesa itakuwa inakuja directly, hata ikiingia Embu County itakuja kusaidia Mbeere North na Mbeere South. Umesikia hata hakuna maji, umesikia mahospitali ndio wao wanajaribu kujenga. Hao watu ni vile wanamwamini Mungu. Nĩ moretie mũingĩ gũtigĩrĩra nĩ wagunĩka na motungata maya makĩria mũno megiĩ ũgima wa mwĩrĩ rĩrĩa atungati a arwaru mambĩrĩirie gũtũmwo matũũra-inĩ. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.